mugwanja Ewama Properties Limited Muthingi wito ne kwihokeka okai mugure. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276#. Umwe wanyu no akagunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Nenie. Moko-ine maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuna kuriuka gwa Kristo, wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro. Isteno nyumba ya papa bitu kigoko. Nie ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazareti. Tugikurehera ngano cie gukuongerera mwihoko. Mwere wake ndure kaburi-ini. Uruga atia we? Ni athiete. Hamwe na mutukanio wa gikeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunengererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Tareke haya. Nitata fora vi, nitata fora. Wow, o mathama nini ugo na twanegerwo cheki. Ndiraina wagagukeyuria kana gukuhitiria nguhitiria. Kaina nduo ndakareire. No ni ndarikia kumenya. Mwendo waku wa tene ni acoka. Iki kirakumakia thie kanage. Gutiri undu ni uramakia. We no athia gacere kuria guothe arenda. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Mishesheni ya Inoro TV. Tumana kiriko ati wona cihanda thaa 10 ni ngucoka na matemo ma mohoro na nimo maya. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Thutha wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kunyitwo na kimanjika kia mbeca, gikundi kimwe kia aikari kuma kaunti no kiugite gavana Wamatangi agirire gutwarwo igoti-ini na hingurirwo thitango niguo uthuthuria wa mbeca iria aranyitikanire nacio wikwo, niguo kungikorwo ndari na mahitia arekererio na kungikorwo ena mahitia aikio ngono na oerwo makinya ma watho. Aya memba aya maritie mari muciini munene wa Nairobi nja wa wabici cia ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC. Tunataka governor apelekwe kotini, aende ajitetee. Kama hiyo pesa 12 million ilipatikana kwake ni mshahara ambayo alikuwa anaweka kila mwezi, mshahara yake anaweka kwa nyumba ndio ikapatikana, ataambia koti hivyo, ataprove na ataachiliwa kama hana makosa. Kama ako na makosa tunataka kuona akipelekwa mahakamani na afungwe, kwa sababu hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria kwa nchi. Gikundi kimwe gia gutetera ihoto cia muingi gitaru-ini kia Afrika ya irathiro ni gikumithitie thirikari cia mabũrũri ma Kenya, Uganda na Tanzania nikiria maugite ni wongerereku wa ciiko cia kunyamaria muingi na
na wagarari wa ihoto cia muingi. Maritio thutha wa kigomano kia nduko ithatu kiria makoretwo nakio makiamukira mathomo na guku guthurima ciko cia wagarari wa ihoto cia muingi iria ikoretwo igitabanio gwa kahinda mabururi-ini ma gitaru kia Afrika ya irathiro. Njuragano itari na kihariro, unyitani migwate, guikio ngono kwa ahuraniri a ihoto cia muingi, andu ethi na atongoria a mung'ethaniro aria mararuta thirikari mahitia, uthiri muru wa maabitha a ugitiri, kuguoyohia muingi hamwe na kuingatithia ateteri a ihoto cia muingi aria metharira mabururi-ini mogeni ni imwe cia ciiko iria matariire thirikari cia mabururi maya iratabania. Na kwa pamoja tunalaani mauaji ya kiholela, kutoweka kwa lazima na ukamatwaji wa kiholela wa wanaharakati, vijana, viongozi wa upinzani na wakosoaji wa serikali. Utaratibu unaozidi kuenea wa kuhalalisha uonevu wa kisiasa kwa kutumia sheria za usalama au za kupambana na ugaidi. Na vitendo kama vya kuwafurusha wakimbizi na watetezi wa haki kuvuka mipaka kinyume cha sheria, na ni jambo ambalo linakiuka sheria zetu na za kimataifa, na tunatoa wito kwa serikali zetu kuachilia mara moja na bila masharti wafungwa wote wa kisiasa na viongozi wa upinzani waliokamatwa kinyume na sheria. Taimarisha sauti zetu na sauti za waathiriwa na kuchochea umma kuunga mkono haki, uhuru na mabadiliko katika ukanda wa Afrika Mashariki. Thirikari yugite ni guthie na mbere na kugacirithia miikarire ya aikari a gicua-ini aria mehokaga utonga wa iria-ini kuhitukira waki wa iganda cia thamaki oro undu umwe na thoko cia kwendia thamaki ici. Munini wa President Kithure Kindiki augite thirikari ikuonjorithia mabilioni ma mbeca iria ciguteithiriria gukuria miturire ya aikari a gicua-ini kaunti-ini cia Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu na Tana River. Kindiki aritio hindi ya guthurima mihango ya waki wa gicukiro kiria kirirumbuanagia na maundu ma ugendi na mihango ya icukiro thiini wa gicigo kia ubunge kia Matuga kaunti-ini ya Kwale. Oho munini wa president augite waki wa gicukiro giki ukinyite gicunji kia 82% na kihuthirite muigana wa ciringi milioni 607 na kirithomithagia arutwo kuma Kenya, Uganda na Tanzania gatagati ka mabururi mangi. Serikali inawajali, inataka kubuni nafasi za kazi. Chuo hiki ni moja ya programs ambayo serikali inafanya kuhakikisha kwamba tunabuni nafasi za kazi na tunatengeneza uchumi wa pwani, ili tuhakikisha kwamba wavuvi na wananchi wengine ambao wanategemea bahari wamepata riziki zaidi, wanakuwa na pesa zaidi mfukoni, ikiwemo nyinyi ambao mmepata bahati. Singekuwa hii mjengo tusingepata hawa vijana hapa. Hii ni opportunity ambayo imekuja, create job opportunity kwa watu wetu. Kwa hivyo niseme tunashukuru na tunaona in few months hii maeneo itabadilika kabisa. Kwa hivyo Your Excellency, Riri tutigitie thiko igire tuigire thiguku-ini ya Easter, ene matatu maugite ati ni mehariirie gutigirira gutinagia na mitino ya barabara. Mamwe ma maria maroiga ati ni megwikirira ni kunyihia thibidi magitwarithia ngari, na oho matereba makorio makorwo na uigiririki makihuthira barabara. Thiini wa thiguku ino turathi ya Easter kwa njia rucio the Moody Thursday ni turahoya muno matereba maitu na nigetha matuike andu mena umenyereri munene thiini wa barabara magitwara andu thiini wa holiday ya Easter, na oathii ni tukumahoya onao makiriririe tondu ringi athii nao ni marehaga mathina maingi muno magatuma maundu mekike matekwagirwo gwikika. Koguo ihoya riria twina rio muno kwi matereba na twina ma ati andu ni mekugia na thiguku njega na ni meguthie na macoke wega na thayu tutari na mutino no riku. Maabitha a mbiraru unyitaniri-ini na kanitha, muingi na kamiti ya maria maturigiceirie bunge-ini ya kaunti ya Murang'a ni matabanitie mihango ya uhandi wa miti cukuru-ini wa secondary wa Gaichanjiru mwena wa Kandara toria Joseph Wachira aratariria.
Nyandarua acio kuma kambĩ-inĩ ya kahawa mambĩte gũthoitha na kũhoya kĩharo-inĩ gĩa cukuru ũyũ wa secondary wa kũinũkwo wa anake na airĩtu wa Gaicajirũ kũrĩa manyitanĩire na aruna ao rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ KFS, kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie Murang'a, cukuru na nginya mũingĩ. Kuma hau makaingĩra gĩthaka-inĩ gĩa cukuru ũyũ na makanjia mĩhang'o ya ũhandi mĩtĩ. Haha mĩtĩ 12,000 ikihandwo. Tumesema lengo letu siku hizi sio kupanda. In fact tunasema kukuza miti, growing trees. Kwa sababu ukigrow trees utaipanda na uitunze mpaka ikomae. Kwa chakula kuna miti yenye tunachanganya na chakula pia, na aidhuru miti inafaidika kwa chakula, chakula inafaidika kwa miti. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Diana Muthoni arauga Murang'a yerekeire kũhingia na ĩkĩrie mũigana wa mĩtĩ ĩrĩa yatarĩirwo kũhanda itanya-inĩ rĩa gũkinya mĩtĩ bilioni 15 ĩrĩa thirikari ĩrenda. Twahanda pondo, nĩtwahanda pine, mĩtĩ nĩ mĩingĩ ndona kinya kwĩna ya ũndũire. Target ya Murang'a yarĩ 134 million na njuge nĩtũthiĩte o wega tondu tunyitanire na KFS na Murang'a County Government na Karo nĩ matuteithagia na mĩtĩ, na ndĩreciria for now we are at least 85%. Koguo no tũgũthie ona ningĩ ndatũhĩtũke by that 2032. Nĩ ũrakora kũndũ kũngĩ ũkĩmomoka mũno na ũgakora nĩ kũrakorwo kwĩ very risky, nĩ gũkorwo gũtirĩ na mĩtĩ yatemirwo gwĩtigwo gũtarĩ. Ũguo nani nĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ metĩkĩre kunyitanira thĩinĩ wa programu ici twĩ nacio cia ũhandi wa mĩtĩ. Gũkĩrĩ ũguo andũ othe makĩũrio kũhanda mĩtĩ rĩrĩ kũraura na thutha ũcio kũmĩrũmbũiya. Mwena wa Kada sub county ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma gũtuĩka njũĩ kũhwa, na tongoretio nĩ andũ acio nĩ tũrutĩra mwega mũno wa gũthomithia andũ. No nyende kũrio na andũ aya nini ta gũkũ gwitũ nĩ aingĩ mũno matongorie horo wa kuhanda mĩtĩ na kumenyerera. Kada sub county in Murang'a county. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaicajirũ Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ministry ya kĩgĩna no ithiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio ĩrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa basarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mateithĩkaga na kĩgĩna kĩu matinathĩnĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio mwena wa Othaya kũrĩa ciringi mirioni 58.3 ciheanĩtwo kũrĩ arutwo a thukuru cia kothi cia moko o hamwe na a thukuru cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩrĩ ambunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mathiĩte na mbere na gũtetia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF. Kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyĩte matũũra-inĩ, rĩu thirikari nene ĩgĩthingatwo kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩu nĩguo kĩgune arutwo aingĩ kũgerera basarĩ. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marathiĩ makĩritũhaga, basarĩ nĩ ĩrabatara kũrekererio tene nĩgetha ciana na arimũ makahota kũhũthagĩra mbeca icio kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩgetha ciana itige kũũrĩrwo nĩ gĩthomo tondũ nĩ yatwĩrĩire gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Ndingĩ mahoya ihoya metĩkĩre matutwarithie na mbere, magatuhe mbeca mbere, metĩkĩre magatwĩkĩrĩra cukuru-inĩ nĩgetha ciana citũ ithome. Aciari mwena wa Othaya nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ gũkũ mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Mbogo Wainaina akĩnyitanĩra na aruna ake kũria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu tene. Ũkorwo tũheagwo mbeca ici tene, twakorwo tũcigaĩte atĩ mwana agĩthiĩ cukuru agakora mbeca cukuru, ĩtiga gũtuĩka atĩ mwana aingĩra cukuru akaingatagwo. No tũgerie mũno tũũrie atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩranyitithania thirikari nene na mũndũ wa ground nĩ basarĩ. Oho akĩnyũrũria mendekithia ma kweheria kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa ũramati wa mũmbunge ta ũrĩa atongoria amwe makoretwo makĩendekithia, akiuga wĩra wa kĩgĩna kĩu nĩwonekaga. Tũngĩaria ũhoro wa ma, tweka devolved government ĩrĩa yokire nĩ ekire wega mũno, mbeca igũka macinani. No ngũria mũndũ wa gũkũ Othaya no akwĩre atĩ kuma devolved government ĩrĩa yokire gũkũ Nyĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩngĩona itũra rĩa Othaya. No basarĩ ĩrĩa yũkaga mbeca nini mũno, about 2.5%. County government maheo 15%, above 15%. CDF thĩinĩ wa Kenya ĩheanaga 2.5%, na 2.5% nĩ yakĩte cukuru cia Othaya, ĩgaka secondary school,
ikahe thomithia ciana nyingĩ mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 58.3 nĩkĩo kĩrarekereirio kũrĩ arutwo a thukuru cia kothi cia moko hamwe na university. Nete mũno nĩ basari nĩndaigua wega mũno kwanja ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩrariga gwa gũcoka naki na ndacokeria Wambũgũ wa Ainaina. Ũrĩa twaũrwo mũthenya wa mũthĩ nĩ Mheshimiwa Wambũgũ wa Ainaina. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ũguo andũ mateithĩrĩirio kũrĩha cukuru. Handũ-inĩ Hinoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri Wambũgũ. Ngatho cia mwanya Theuri Wambũgũ na mwĩroreri witũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ikuhĩ rĩa matemo ma mohoro na njĩra ndikandikĩru ũkũmamũkĩra ona ciehanda thaa 1 na thaa 3 ũkĩreherwo nĩ Wakarura Wanyũtũ. Kahinda-inĩ gaka ndĩragũikia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio hinda rĩa mwĩgangaro kĩreherwo nĩ Jonato Gĩkonyore Ses, Nyambura wa Kabũĩ na DJ Smiles. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ritwa ni Dagitari George Waciuri na ndihaha ngĩkũrehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kũrĩa Kimuka Ngong'u na kũrĩa Gĩcũa-inĩ Vipingo Prime Optiven. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Rete semberiria. Ai. Diare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma murefu. Yeni. Mzee.